Thutha wa thirikari kwanira kweherio kwa ngombo cia arĩmi a kahũa cia mũigana wa ciringi bilioni 6.8, ũmũthĩ minista wa thathaitĩ na biacara nini Simon Chelgui nĩ acemanire na arũgamĩrĩri a mabengi na masakos marĩa maheanĩte ngombo ici nĩguo kũmataarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgũthingatwo kũrĩha mathirĩ maya. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, Chelgui nĩ augire kwarahũra sekta ya ũrĩmi wa kahũa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩrĩire na njĩra nene nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi ya kahũa na kũrehera bũrũri mbeca cia kĩgeni wendia-inĩ wa kahũa. Ukisema madeni yameondolewa, inamaanisha malipo ya kahawa inapofika kwa society ama kwa shirika, pesa yote ambayo ingekuwa inakatwa kulipia madeni sasa haimo. Hiyo faida yote ambayo ingeenda kwa madeni inaenda sasa kwa mkulima. So hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo mkulima tunatarajia apewe ile rate kubwa. Kurumirira gikaro giki riu ni gukumbwo kamiti ya mwanya guthuthuria mathiri mothe maria thathaite ciarimi ire namo mbere ya ripoti ya muthiene granito kuri ministry ya kigina irekererie besha cia kuriha mathiri. Kidogo na wakulima walikuwa wanalalamika kwamba hii kiwanda ya kahawa kwa upande huu inalipa shilingi 120, kwa upande huu mwingine inalipa 53. Ukiangalia kwa undani ni madeni ambayo walikuwa imekumba hiyo shirika, na wakatumia pesa ile walipata kwa mauzo ya kahawa kulibia madeni. Tukiondoa hii madeni yote, basi tunarudi nyuma, tunaanza upya kilimo. Ni mwamko mpya ya kilimo ya kahawa. Hamwe na maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩ nginyagia mathirĩ macio makorwo makombirwo na rĩtwa rĩa thathaitĩ no ti mũndũ kĩũmbe, na makĩhĩtũkio nĩ arĩmi mũcemanio-inĩ wao mwaka wa arĩmi. Wa kerĩ, no nginyagia ngombo icio ikorwo nĩ ciahĩtũkirio nĩ kamishina wa thathaitĩ, na angĩkorwo mbeca ici ciahũthĩkire gũkombithia arĩmi kana kũmagũrĩra indo cia mĩgũnda ta bataraitha kana ndawa cia kahũa, nĩ nginyagia marĩtwa marĩa mateithĩkire monanio. Oho, ngombo ici no nginya cionanie kahũa ka arĩmi nĩko kahũthĩkire kũrũgamĩrĩra ngombo icio, atĩ kahũa kau kendio ngombo icio nĩguo ikarĩhwo. Rĩu ikundi ciothe na honge iria ciaheanire ngombo ici irĩ na nginya tarĩki 24 mweri ũyũ ikorwo cineanĩte riboti ya mathirĩ marĩa ikombithĩtie thathaitĩ cia arĩmi, o ũndũ ũmwe na marĩhi ma njoherera marĩa ngombo ici ciarĩte, gũkũ minista Chelugui akĩruta mũkana mũrũrũ wa gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa mekũnyitĩkana makĩhenania nĩguo marĩhwo mbeca makĩria kũrĩ iria makombeire arĩmi. Yeyote ataweza kutukua nafasi huu kudanganya ama kulete madeni ambayo hayahusiki na kahawa, hatutaruhusu, na kwamba serikali ilitangaza wazi kwamba yeyote ambaye ataweza kulete maombi ya uongo ataweza kuhukumiwa kulingana na sheria zetu. Arĩmi ya kahũa makoretwo magĩkaya kuumana na mbĩgĩga cia mathirĩ iria makoretwo matitikĩte imwe ciacio irĩ cia marĩhi ma igũrũ ma njoherera, ũndũ ũrĩa ũnyihagia baita yao, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ciao cikoragwo ikĩrengwo kũrĩha ngombo ici, na ngombo ici itithiraga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũtharara gwa sekta ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.